Ikumi na igiri mbere ya githurano kinini kia ubunge wa Kiambu kaunti-ini ya Kiambu gitabanitio. Na atongoria matiganite ni mathiite na mbere na kambeini ciao guku magitanya kuiguithia muingi wa Kiambu gukamahe kura ciao thiini wa githurano kiu. Akiaria hindi ya igongona ria gutuga arutwo kirathi gia kanana aria marekire wega kigeranio-ini thiini wa thukuru wa muthingi wa Kiambu. Na riria riraharirio ni anyiti itemi na andu kiumbe matiganite ari hamwe na muhuraniri wa giturwa giki na tigiti wa kiama kia Jubilee Kariri Njama. Uria hari ndumiriri uritie muingi ugitikira kwiyumiria na njira nene niguo gwithurira mutongoria uria mekwenda matongoria ihinda-ini riria ritigarite. Ndirenda kumuhoya o mundu kura yake yake na yanyu inyuothe, ndimuhoye ya ciana cianyu, ya andu a nyumba yanyu, famiri yanyu, arata na andu a itura riri. Nimukuhoera kura icio? Nimukuhoera kura icio? Niguo mweri 15 no guka kungindira ki? Ireve-ini kana tiguo? Ithe tiguo aciari? Na niĩ nama nama ndikamuriganĩrwo. Ndigeka atĩa? Ndikamuriganĩrwo nĩ ma? Koguo mweri 15 nĩndamũthaitha ndĩnyihĩtie mũno mũgetĩkĩra gũka kũhe kura cianyu nĩguo na niĩ ndĩmũrutĩre wĩra ũyũ. Mwena-inĩ wake mũnini wa County Commissioner wa Kiambu Peter Maina nĩ atũgĩrĩtie atongoria na mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ ũndũ wa gũthingatithia thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kambĩini. Akiuga ciĩko cia ngũĩ na njũkanĩrĩro itikoretwo ikĩyumĩria mũrũgamo ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ mũnini wa cibũ wa gũkũ Mary Njeri. Ciaca nĩ ihũrĩtwo, ma nĩ ciarĩtio, maheni nĩ maitĩtwo, no tũtirĩ twagĩa na kĩci o yothe ya mbara. Ũcio nĩ ũndũ tũkwenda twĩgathĩre na tuge nĩ thengiũ mũno. Na njĩra arĩa othe maretha kura, ũguo no tũkinyĩre hau ũguo. Thikũ ici itigarĩte 13, tũnyitĩrĩre o ũguo. Kiambu ĩrũgame ũguo na ĩkorwo example. Gĩthurano gĩkĩ kĩharĩirio gũkahanĩka tarĩki 15 mweri ũyũ. Na kũrĩ aritimũrano nene ĩkoretwo ĩrĩ gatagatĩ ga Kariri Njama wa kĩama kĩa Jubilee na John Wanjiku wa UDA. Ngĩribotara Kameme TV, Njitagwo Mũhũra, Wagunya.